Mwiroreri wa Kameme TV nĩ ndakugeithia muthenya umuthi. Ritwa rĩakwa nĩ Kamau Isaac. I'm the CEO of Bushline Properties. Tukoragwo Ruiru. Karugendo gakwa nĩ karaihu. Kuma ndeka form 4. Nathomagira thukuru ĩtagwo Ituro ĩ Gatundu South. I'm a first born gwitũ. Therefore responsibility nyingĩ nĩ ciokaga kana nĩ ciokaga moko-inĩ makwa, ona rĩu nĩ ciokaga moko-inĩ makwa, and thereby nĩ ndekorire ndĩna a challenge. In that case daima high school ũguo ndambĩrĩire na kũiga kware. So niĩ ngwĩciria ndanandĩka mabundi makwa, ona ni mwenyewe ndanahũra mahiga makamba ĩmwe. Nĩ njũĩ hihi wahota gũkorwo ndũĩ mahiga mahũragwo gĩthemba kĩrĩkũ, but kwĩ nyamũ ciĩtagwo uta na ndongoro, icio ndacitinagia mũno. Eldoret twarĩkia university nda graduate 2013. Maica nĩ makorirwo me maritũ mũno, na reke njuge Ngai no aringire kĩama tondũ kware nĩ yagĩthirĩte, ndingĩhotete gũcoka Ngai gũkĩruta ndĩ Eldoret. Wĩra wa itambaya nĩ warĩ very strenuous, so ndathire gũthomithia Ngubaru na nĩ ndagĩire na challenge nene mũno. That was the year 2013, 2013-2014. Tondũ andũ nĩ manjĩraga, we Kamau we Ituro wokaga namba ĩmwe, wathiĩ university weka degree nginya nĩ warĩkia, woka gũthomithia acũcũ akũrũ. It was very challenging tondũ ndaheagwo ciringi 50 ithaa na ũguo mũthenya ũmwe ndonaga ciringi 200. I do remember he hĩndĩ maica marĩ maritũ mũno, to point that kĩratũ nĩ gĩatũkaga cũrũ ngaremwo nĩ gũcenjia cũrũ. Ngathiĩ he kanda ya cũrũ ngamĩũria how much ũngĩcenjia cũrũ ĩno, akanjĩra nĩ ciringi 200. Ngamwĩra Ngai 200 mũcara wa mũthenya. So what I used to do, ndathiaga nona cotton, makatoni maya ma maguta na kĩ, ndathiaga rĩu tondũ nĩ gĩtinĩkire na nĩ ĩrakĩ absorb maĩ, ngarengerera kanyamũ kau ũguo gakahana kaina cũrũ, ngekĩra hau thĩiniĩ nginya thukuru gakatoni nĩ gatũkire tondũ kĩratũ ndĩ no kĩragĩthiĩ gũkĩringana na ũrĩa kũgũrũ kũhana. However, I started from that humble beginning. Ile gaps iria ciĩkuo, lack of honesty thĩinĩ wa market, andũ gũtunywo na mathĩna maingĩ mũno marĩ thĩinĩ wa sector ĩno, na ngeka enough research. Ndakora my father na ngĩcoka, I'm a prayerful person. Ngĩthiĩ ngĩhoya, ngĩcoka ngĩikara thikũ 2, ngĩthiĩ rĩu kwĩ mũthee, ndathire ngĩmũtigĩra, ngĩmwĩra tarora kanyamũ kau nĩ ngũka twarie. When I went to him and after good prayers, nĩguo ndamũkorire akĩnjĩra nĩ ndathire through document ĩrĩa ũranengerire, and that is a very brilliant idea. So akĩnjĩra na rĩu ndirĩ onakĩ, but he gave me an idea. Na nĩkĩo njugaga gũtonga kana kwambĩrĩria a company, capital is not the first thing. The idea and bringing it down is the first thing. Capital nĩyo the last thing, tondũ to nginya even wone mbeca. Wakinya harĩa thĩ ũgetha capital ona no ũpatane na mũndũ. So ndakinya mũciĩ nĩguo anjĩrire no hena tũburoti twĩ harĩa Mũrĩmo, rĩu nĩ bypass. My father ikaraga Murera Ruiru, he kamũgũnda ke bypass, ndũgĩthiĩ ũtinangie ũrore kana nĩ ũgũkĩendia kĩa kĩmwe, ũkĩrore kana nĩ kũngĩgana nĩ ũgũgĩteithĩka. Thimũ ya touch ndamĩonagĩra na andũ kũraya mũno. He mũhunjia wĩho wakoragwo na gathimũ getagwo Huawei Y330. We nĩwe ndamũhoire ngĩmwĩra ndaigua gwĩ kĩndũ gĩtagwo OLX, ngĩmwĩra tahe, ngĩ-download ka app kau, ngĩhũra nyeki harĩa ndarĩ, ngĩandĩka plot for sale along Eastern Bypass. Within 4 minutes somebody called me, akĩnjĩra nĩ ndona he kĩndũ wa post plot ũrendia along bypass. Ngĩmwĩra na rĩu tondũ harĩa ndaikaraga ndarĩ thĩinĩ, akĩnjũria kana no tũcemanie Ruiru. It was about 10 minutes walk. Ngĩũka ngĩkĩmũtwara, athiĩ agĩkena. So the next day agĩũka mũciĩ na anko yake, tũgĩkĩaria na my father hau, agĩkiuga nĩ egũkĩgũra. The first deposit arĩhire 600,000. So 600,000 rĩmwe njugaga nĩ Jehova, nĩ Mwathani, tondũ rĩrĩa ciokire mũthee anjĩtirie 2,000 my father peke yake. So the 600, the initial deposit,
So 598 ingĩkĩrwo we ĩka atĩa thiĩ na ũrotherema